Mũciĩ ũyũ wa Moses Ndambĩri itũũra-inĩ rĩa Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ nĩguo warĩ wa mbere kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa mũndũ kũra, na nĩ thutha wa mwarĩ kũra ũtukũ ũmwe mwaka-inĩ wa 2015 na gũtiga mwana wa ũkũrũ wa mĩeri 6, ũndũ ũrĩa ũtũrĩtie bamĩrĩ ĩno na ihoru rĩa gũcarania na mũirĩtu ũcio. Na magĩkomaga nyũmba ĩmwe na mwarĩ wa nyina wĩtagwo Margaret Wangeci. Rĩu ũtukũ nĩguo okire agĩũka agĩtwĩta agĩtĩra wa kũthiĩ nde nyũmba. Nĩ twoimire tũgĩkora mũrango ũrĩa wa kuma na nja nĩ mũhingũre, tũkiuma tũkĩona kweri mũrango nĩ mũhingũre, tũkĩthi kabingo kangĩ ga gũthiĩ na kũrĩa kahũa-inĩ tũgĩkora nako nĩ kahingũre. Kuma ora rĩu nĩ mĩaka 10 na kĩndũ atigire kana kau ka mĩeri 6 na nĩ tũrerete ke thukuru rĩu ge form 2 na orire na njĩra tũtoe ndakua mbagi ndakua mbia ona ndekĩrĩte nginya iratũ na orire ũtukũ. Kũringana na bamĩrĩ ĩno kuma rĩrĩa mũirĩtu ũcio orire matirĩ makorwo na thayũ rĩngĩ, amu matũire magĩcarania nake thibitarĩ-inĩ, ceceni-inĩ cia borithi o hamwe na nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ, na kuona matirĩ mona mũirĩtu ũyũ, mwĩhoko wao nĩ atĩ arĩ o muoyo na nĩagacoka mũciĩ mũthenya ũmwe. Rĩu no twende o harĩa angĩkorwo arĩ amenye aciari ake no mamwetagĩrĩra na no tũmwendaga, na angĩkorwo kũhanda angĩkorwo arĩ ona tũmenyithie kana etane ithuĩ no tũmenye tũkene mũno. Rĩu atũtigĩre kana kanini ka mĩeri 6 tũkĩrera na karia ka ng'ombe na kana kau ndĩ mũndũ mũgima e form 2 kũrĩa Embu ndĩmwĩra kũthiĩ barĩa ũngĩkorwo ũrĩ mwana witũ. Thoguo nĩ arwarire nginya BP atũraga na ndawa na ni ndĩaga irio ngaigua ta itegũkinya nda ndakũririkana. Makinya manini kuma mũciĩ wa Ndambĩri tũracera gwa Peter Njerũ ũrĩa nake aratũtarĩria kwambĩrĩria mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku akoretwo na ihoru thutha wa mũtumia wake ũrĩa wohete nda kuma mũciĩ ũtukũ ũmwe, ĩndĩ gũkinyĩria rĩu ndarĩ acoka na gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa athire. Kwĩ mweri wa 10 mwaka mũthiru mũtumia wakwa nĩ orire na agĩkĩrĩ mũritũ. Nĩ mbũrĩte riboti nginya borithi na maũndũ acu monde gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wamenyeka kũrĩa athire. Ona gũtirĩ handũ arathiĩ akarega kũnjĩra, na rĩu mũthenya ũcio athire ndanjĩra kaũndũ ona karĩkũ. Athi ndabũrire thimũ ngĩkora nĩ mbũru, nginya ũmũthĩ no mbũraga, ndirĩ ndegua barĩa arĩ. Njerũ augĩte kuma mũtumia wake ore mũtũrĩre wake nĩ ũcenjetie na njĩra nene, amu rĩu nĩwe ũtigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũrera ciana ciao, na oho no akoretwo agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gwethana nake kũndũ gũtiganĩte atakuona maumĩrĩra. No mboe ũteithio ndethererio nĩ thirikari barĩa mũtumia ũcio ayoneka tondũ nĩ mbĩtũkĩrĩte maũndũ maritũ mũno. Ciana nĩ ndĩ nacio, nĩ ndĩrairugĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩ aendethereria bau. Rĩu no mboe ũteithio barĩa mũtumia ũcio ayoneka. Nĩwe ũrandugagĩra, ndĩ mũrugĩri, ciana itĩ mũrugĩri, thĩna tũrarĩ aba. Rĩu nĩkĩo nguga rĩu akoneka no kandĩngĩkena. Kandĩngĩkena kĩmotho. Riboti cia andũ kũra itũũra-inĩ rĩrĩ irerĩkana no irathiĩ na mbere kuongerereka o mwaka, gũkĩrĩkana gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 10 nĩo morĩte, na kũringana na aikari ũhoro wa kũrigithia nĩ njĩra ĩrĩa andũ aya makoretwo makĩũra nayo, amu othe maumaga na mũciĩ na makora na njĩra atĩ ona mĩhang'o ya gũcarania nao ndĩkoretwo na umithio, kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamona kana kwaranĩria nao rĩngĩ. Na mũndũ arora ndacokaga kuonekana rĩngĩ. Twĩ magerio kũribota nginya borithi, tukageria kũrĩria social media tugatũma na tutiri twamenya andũ aya mathiaga ku. Tuketha nginya rũĩ rũrũ rwa Nyamindi, tuketha nginya mũtitũ wabo wa Njũkĩni, na andũ aya mothe tũtiereagwo mathiaga ku. Koguo no tũrie thirikari ĩtũthuthurĩrie ĩmenye andũ aya matũraga moraga ĩ moragĩra ku. Juu mimi ni mzaliwa wa Kakamega, mimi nimeolewa huku. Sasa hata tuko nayo wasiwasi kabisa, tunashindwa kwani huku watu wanapotea wanaenda wapi? Juu hata huko nyumbani si rahisi usikie mtu amepotea. Na hata kama amepotea anapatikana. Aidha ameuawa ama ako mzima, unaitiwa hata kama ni police station. Lakini brother yangu tangu apotea ako na miezi karibu 7 hivi. Juu alipotea last year mwezi wa 6 tarehe 4. Aikari itũra rĩrĩ maugĩte rĩu nĩ harĩ bata wa thirikari kũingĩrĩra na gũtabania ũthuthuria mũhinyu itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo gũteithĩrĩria gũcarania na andũ aya o hamwe na gwethana na kĩhumo gĩa thĩna ũyũ ũrĩa ũtigĩte itũra rĩrĩ na wagagu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.